good thank you muno horege mwerore wito hare hothe uri tugithi na mbere na ndereti ino tukimureka itura ria Maragwa twina mutumia ogwitwo wa Maua niwe onyitete iratathi riri tigiti wa Jubilee wa kuhuranira giti kia bunge gia itura riri thini wa kaunti ya Murang'a na muroreri ni ngoraga gutire mugeni tetaga wa Jubilee wa Independent ona wanacangioneka no kaikare haha na gicokie ciuria itanigira kuri SMS hari undu ndeciria kwa maoni makua Maua Murang'a irabatara ki riu Murang'a ri yothe ti Maragwa tu Murang'a ri yothe nigetha ihote kuthie na mbere nigetha mahote kuhurana na mathina maingi maria makoragwo thini wa Murang'a ta mai uhoro wa barabara na uhoro wa nginya maundu ta security Murang'a irabatara o utongoria mwega utongoria wina uigiririki na waragania tondu aikari a Murang'a county ni arimi na korwo mbeca iria citumagwo thini wa county no itungatwo na njirere yagirire o undu mwe na mbeca iria ciumaga gwi thirikari nene mbeca icio korwo no cikorwo imurikite uthii wa na mbere na njira ya kuhe andu mai na kumahe barabara na mai macio ni makunywa na makurima ni kuonania muikari wa Murang'a ni kuhota gutungata mugunda wake we munene kana we munini na ahote kurima na acoke ahote kuona barabara njega cia kumiriria irio ici angicoka ataithiririo ni utongoria mwega wa kaunti yake utongoretio ni gavana Mwangi wa Iria na njira ya gwetha thoko o undu mwe na kugeria kurehe iganda tariu miario-ini ya thiko igiri ithirite gavana wa Murang'a ni aroigire ni ekurehe kana ni eguthondeka kiganda kia kuhihinya maembe tondu ni turi na ikari aingi muno especially mwena wa Kabiti aria marimaga maembe twina ikari aingi muno megie constituency ya Maragwa aria maturaga kuria migunda-ini makirima miciri makiruta ngirora makiruta dania makiruta indo iria ingi koguo urimi wa horticulture korwo kaunti ya Murang'a no itikire gukiria o toria mambiririe na guthondeka pack house na gwetha thoko ya kwendia miciri korwo urimi ucio no wikirirwo na murimi wa constituency kana wa kaunti ya Murang'a ataithiririo nginya na subsidy ya fertilizer subsidy ya mbegu na hindi yo mai makurima ni ahetwo mai makunywe namo na barabara ni cia thondekwo cia kumiriria na thoko ni njethe muikari wa Murang'a egukihe andu irio Nairobi aheane Ruraya na acoke one mapato make koguo ahote kwihe irio na ahote guthomithia mwana wake uguo ni kurwa na thina uguo muikari wa Murang'a agethi guikia kura mweri 8 na tutigetie thiko 32 niguo akarora muno maundu macio nimo magirirwo ni kurorwo na gwiciria magithura atongoria Jubilee no marambite guikia ndurumeni tondu ekegwire Kamau Akang'ethe kaunti ya Murang'a guthura kiama kiria kigainie na mutongoria wa bururi Jubilee ni kuga ni arikitie githurano tondu ndigwiciria muikari wa Murang'a no athie nja magarie no ria utongoria wa bururi aroiga magarie ni kuga oraria gikuyu ni opposite tugithomithio kuria tweragwo magarie na gikuyu koguo na gikuyu kiagai koguo ni amwe aria moi magithurana haria na nomination na kiama kia mugathe Uhuru wa Kenyatta makoragwo mambiriirie kurora utongoria uria tondu ni moi kuhitukia na kiama kia mugathe ni takurikia githurano kari ke mutarenda andu Independent inyo mwana Jubilee muradi hado mukoga Kamau Akang'ethe tutire na bara na candidate ya Jubilee a Independent ni kuri murarutororire hado mukao tiwe no marutororiyo ni aria ngia Jubilee gwiciria he hado hatathiete wega tondu kamucemanio karia kenda gwikwo kiroko kendagwo mugathe Uhuru wa Kenyatta abe acemanie na aria marathurirwo na Jubilee tondu okaga Murang'a ni undu wa kiama kia Jubilee no kaga kwendia manifesto ya Jubilee na gwithaithanira kuri andu a Murang'a mamuhe tigiti wa gukorwo mutongoria wa bururi na kiama kia Jubilee
o ndumwe akiendagia aria marathurirwo na kiama giake na kwoguo he kaundu gathire karia gatumire hage na mufurutano no andu aya twina bata nao tondu ni ciana citu ni ya baba ni ya mama na no nyende gukwira ona ni moi kiama kia Jubilee ni kio kiratigia turakiri nao kigiginyano-ini na maraigaga riria turahuranagira tigiti wa Jubilee atio ni Jubilee dam kai gwathi atia kama wa kangethe maga tigiti wa Jubilee maigate matunda ma Jubilee ti meru makire meru riu nikio ndirakwira twina bata nao na thiini wao ni moi ona no Jubilee tondu niyo mararuagira no kwaga kunyita tikuga kiama ni giatiga kwagira kwoguo ri ni tukuga mena right ya kugeria no ni tukwenda kumera iyo ni saini iroiga atiriri 2022 agikorwo ria wina Jubilee de kuru ni maramuinainia ni murainainio ni ruhuho rwa independence na njira nguhi ruhuho rwa Jubilee rwa independence ndongiuga ni ukuru igino tondu Wanjiko wa mashinani kurio maundu arabatara guthia gitaragirio niguo tondu umuthi no arore one ena ngaragu na ringi one he mundu wa muroria makiria mori ungi atekwenda kwamba kurora maundu megie waragania no tongoria mwega umukore ni undu wa kuhuta ni acaguriri uri urehire kamutu koguo no gwenda kuga we wathurwo na Jubilee ndwagiriwo ni guthie gukoma uhuthi uria wa independent ni uikare urio Wanjiko-ini no rumbuye Wanjiko na angikorwo ni muhutu na niwe wina kiama kia Jubilee na Jubilee niyo thirikari ri ugerie gwithaithanira nigetha kirio tari kionekane umwethere gia kuria nigetha ndakae kurutwo wega-ini wa kiama kia Jubilee ni undu wa kiro ya mutu atiriri haiya kawari mwarimu ndari mwarimu no andu angi marauga na warutire wira mwega we mwarimu no wamathomithirie na mwana ima yokorwo magiguthura kana magithurana ni ndirona SMS icio haha tari mundu urauga ati my school teacher congratulations no he mundu ungi wa kuruta mahitia aretwo Mwangi arauga ati rami ya Ngenda Gathera Kabati Wempa yekirirwo ndi ya miaka 20 wa gweta ya mbao na Kamande wa Mbuku ni gwekirio rami rami iria ingiuga ikiritwo na rami iria ithiini wa Maragwa no imwe tu oya Ngenda rami ino engi ni iria twakorire Ndemi na Mathathi ya barabara ya kuma Nairobi Thika Murang'a Nyeri iyo ni main road twakorire Ndemi na Mathathi iri okuo karami karia kangi ungiona ni kamwe ga guthie Ngenda na kage kanini gaikurukirio hau Wemba o 2 kilomita oro tunini na ndigwiciria Maragwa tungiuga ni kuri rami no tukorwo tukiaria uma kwoguo ni gwenda kuga thina uria wikuo Maragwa ni barabara na mai na maundu mau memeri magirorwo ni megukiria Maragwa na ni megukira gutuma ona urimi wagirire kundu guku kwanyu ni urimi uri magwa muno guku ni horticulture na matunda na muno matunda maya megwetwa atia maembe avocado na maya mage megwetwa mababai riu he mundu atuma SMS ya akuga ni akwenda ukamateithia muno no kamurika uhoro ucio muno tondu iyo ni njira imwe ngituma andu akwanyu magie na indo marimite wega na monete thoko ya guthi kwendia indo icio ciao thitima ni thina munene kwanyu nima na ni agenda imwe yakwa tondu agenda ciakwa ni ithano uhoro wa gutindika uhoro wa barabara tugie na rami tondu andu a Maragwa matiagiathiriirio makeragire barabara-ini cia tiri mai gukiria githomo kia Maragwa tondu ithuĩ turigagia githomo thiini wa Murang'a county uhoro wa gutindika na thitima tondu ni irekereirio cia raithi ni thirikari ya Jubilee no uhoro ucio ungi ni gutindikana na uhoro wa mbeca cia kuru na ni gwenda gucokeria thirikari ya Jubilee ngatho tondu uhoro wa gutindikana na atumia akuru na athuri uhoro wigie kuheo mbeca ici ni urokire na uroka na njira ina warie ati exercise iri rathi na mbere ni ya kwandikithia mutumia wothe na muthuri wothe ukinyitie miaka 70 nigetha maundu maya mothe mathie mutaratara-ini computer-ini na programu ino yambiririe kuma January 2018 hena andu mararakwo wa maua riri woiga Murang'a no wira tu
ena ndo mararako taruhe mundu ajira atiriri tondu woiga no wira turi gwakomborirwo thibitari niki ne thirikari ya county handu ha thibitari yako kama waka ngetheti ni njugite ni wira tu ne muingi wa Murang'a county uroigire ni wira tu na nikio ndoiga atiriri muingi wa Murang'a ni uroigire ni wira tu na maraiga ni monete wira na njira ya kura marathura gavana Mwangi wa Iria tondu wira tu ni slogan ya gavana Mwangi wa Iria nie de mundu takiumbere de wikire njuriria atiriri de ujuge gutire wira na muingi wa Murang'a ni waritie na kura na gikorwo guo niguo mekwendari na ni maraiga ni maraheirwo bebe ni iramerireri ni maraigire ni maraheirwo fertilizer ni maraigire bei ya iria ekuo na ni marataithika amwe matari maigira fegi ni maigirite makigira mbeca cia iria ri na ni mona ona mai ni turenjerwo ri na ni mona ona ciana thukuru ni iranywa iria ri kama waka ngethe ingiuga ti wira ni kwihenia ndirehenia tarugamira hutondo no guhoro wa mai he mundu atuma SMS aruga borehole iyo wa maua oiga kabiti hahihi borehole iri erejirwo kabiti erejirwo mithini na duko igire ithirite niguo borehole irathire erejo iwe ngirejirwo haria methi thiini wa Wemba Kimorori Wempa newe ngirejwo Keno no ni mwena wa Kandara no maragwa na Kandara igayanitio ni rami o hau thoko-ini ni ho erejirwo newe ngituramie erejirwo Kamahuha Nyati koguo icio nicio borehole iria ciraruguririo duko igire ithirite na ni kuri orona mai mangi borehole cienjirwo igitiganirio hena borehole yenjirwo haria Marura na ikienjwo na thitima hau na hena nginya transformer na mai macio matire mateithia community ya Marura na ni mamwe turoigire ona mo ni tuguthie nigetha kawira kau gatigarite geko hena mai mangi me haria igikiro na ho ni henjirwo borehole na hena thitima na mai macio matire manyuo na mo ni mangi turoigire ni tuguthie nigetha tutigirire na mo mai macio ni mateithia itura ria igikiro tondu maragura mai mutungi kibao na ni uramenya twi macinani tutire tawo aya wa maua tu hamwe muno uyu ni kioga kuma Sabasaba mundu gero gatu hamwe na mundu reto Steve ugenake akauga atia ugenake akauga kura na ithio tu na cio eterera imuchere hwe mai uyu aretwo ndungwa wa irimo ahikoria Murang'a arauga nio mari nakura atongoria aya ni mariganeirwo ni barabara ya Itaga no mundu atuma SMS kama uri wa maua Dakaine Murang'a reke ngerie mundu wa kuria Dakaine tondu Dakaine ni Gatanga nigetha agoka gugucokeria kiuria kiu no wa muico na njira nguhi muno Murang'a ni kuri yuthi maragwa ni kuri yuthi yuthi ekuya na ni waige marathurana na ni waige marathurana na ni waige matiganeirio tukumateithia ti andu na njira nguhi ngwenda kuga kama waka ngethe agenda imwe yakwa still no ihutitie yuthi tondu ni mayuthi ni yatiganeirio na rimwe wona yuthi magithie ringi ona kunywa njohi ici cia raithi ni gukinya handu makaigua ni matiganeirio amwe ni athomu mena degree aria angi mena madiploma na aria angi ni school fees ikaga na mona gutire handu maraengagwo ni atongoria aria marikuo magakinya handu makemena na makaga mbere kana thutha ona gutuika no tukoretwo tukimariria haria tukuhota ona kanitha no nyende kuga ayuthi aya ona aria magite school fees ringi makadrop kuma thukuru tikuga mawira no maria maguthi kwandikwo ofisini no ni kuri na maundu maingi muno tungiambiriria na nigetha ayuthi atumahe wira wa kuruta taru tungiambiriria horo wa green houses ni horo ungiteithia ayuthi aya na mahote kurima na marime nyanya na marime indo iria ingi ingihota gukurira thiini wa green houses ayuthi aya tungimacokaniriria na ngurubu no tuhote kumateithiriria urimi wegie nguku urimi wegie ngurwe urimi wegie ona gukiria iheo menacio cia uini uhoro wegie ona kumacokaniriria ni undu aria mangihota gwika mithako ta ya acrobat taru nyona gatwagia magongona Murang'a tuthia kugira acrobat kuma Onyeri kuria Mukurwe-ini ukonaga ayuthi acio o kwinyogonda
nĩ mainũka na 20,000 na 50,000 ka yuthi a Murang'a maraga kũgĩa mũndũ ũngĩ matreini na nĩgetha iheo icio tondũ mena cio cioneke nĩkĩ a yuthi a Murang'a nĩ ahũria mĩbira nĩ tũrĩ na ateng'eri no ũkona kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũyuthi ũcio kĩronekana o thĩinĩ wa ward constituency gĩgathirĩra hau no ũhoro wĩgiĩ kuoya timu ici na arĩa mena iheo ici nĩgetha tũmafacilitate nĩgetha magĩe na exposure ya kumĩra na kũunja nĩgetha irabu ici nene ithiaga kwĩrorera mĩthako ĩrĩa ĩrathakwo makona mũthaki mwega wa harĩa gatagatĩ wa harĩa forward goalkeeper ciana ici nĩ tũkũhota gũciũkĩria tondũ mawĩra marĩa ayuthi mangĩruta nĩ maingĩ na iheo menacio watona ũini no nĩ atiganĩrie thengio wa maua nĩ ndĩgwĩta rĩngĩ tũtenderie makĩria ũhoro ũcio wa yuthi tondũ na tũgĩkũrora nĩ tũrakĩona nawe ndũkĩũranĩtwo mũno na andũ aya nyinyi nĩguo thengio mũno ndakena nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda macio thengio mũno na kama wakangethe tutanaima no nyende kugeithia atwarithia a nduthi nĩ amwe makoretwo makĩnyitĩrĩra mũno especially arĩa me harĩa Kabati twina andũ megwĩtwo Mbũca twina andũ megwĩtwo Ngũkũ na andũ aingĩ o ũndũ ũmwe na arĩa me thabatha makoretwo makĩnyitĩrĩra na njĩra ĩna waragania koguo aikari a Murang'a nĩ ndamũcokeria ngatho na makĩria aikari a Maragwa na nĩ ndamũria mũthio na mbere na kũnyitĩrĩra wa Maua nĩ heanĩte kũmũtungata na kũmũrutĩra wĩra na makĩria kũgeria kũrora area iria ciothe tũratigĩtwo tũtahundumĩirwo nĩ njũĩ nĩ hũrĩtwo na propaganda nyingĩ mũno cia kwĩrwo nĩ ndĩrarumana no Kamau akang'ethe ũngĩrora mũtumia ũyũ nĩ mũtumia mũrere na ũkristiano no nĩ ngwenda kuga mũtĩ ũrĩa wĩna matunda noguo wĩikagĩrio mahiga koguo mũnyitĩrĩre na tũsupport kĩama kĩa Jubilee na makĩria mũtongoria wake mũgathe Uhuru wa Kenyatta na nĩ tũkũmũrutĩra wĩra thengio mũno wa Ainoro rĩtũre na rĩkũre nĩ ũndũ wa gũtũrehagĩra ibindi ta ici tũkahota kũmũrĩkwo na kuonekana nĩ arũgamĩrĩria itũ na makahota kuona atongoria arĩa marathira kabisa nĩ wega mũno wa Maua na he wĩra ndatũmwo na wĩra nĩ ngũruta SMS nyingĩ mũno cia Murang'a nderwo njarie governor Mwangi wa Iria wĩra ũcio nĩ ngũruta nĩ ngũhũra thimũ o wabici kwa governor na ndacoka ndaheo wĩra ũngĩ njarie mũtumia ũgwĩtwo Ruth Mwaniki wa kuma Kĩgumo acio erĩ nĩ ngũmacaria ũmũndoke rita rĩake nĩgetha makĩarie maũndũ ma itũra rĩao twaye gũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ no nĩ thutha wa mohoro maitũ mathaa 7 no ihinda-inĩ rĩrĩ Pastor Jao worship team ingĩrai mũtũinĩre na tũmũmenya makĩria thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnjia ũkorwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari twĩna ndagĩtarĩ Paul Ngugi na mũrwaru wa mũrimũ wa cukari mwana ũgwĩtwo Collins wa Iregi tũmenye ndeto makĩria ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa cukari niĩ ndithiĩte titagũkũ kumagwo njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa mbeca